mutongoria uria munene wa bururi uka ginyagia hau hakuja Wanjiku ni kurira ararira woye wakwa ko ni kurio hakwa ni no nyende maandamano mambie rucio tondu thirikari no ni tuhinyiririe haria tukinyite ati acio me ofisini cia ubunge na kuria kungi ti aria twacagurire acio nio meheire mandate eka thirikari iratwendera atia. It is my duty and indeed the duty of every citizen of Kenya to pay their share of taxes. There are a number of proposed tax measures will have significant negative impact on taxpayers. Kiuria gia kuongerereka kwa garama ya muturire ikionekana gwakiriria o gwakia kuma riria ndeto cia Ugikuyu ciokire bururi uyu noguo njohira ingihire kuma kuri anake a Gikuyu. Hihi murugamo wa thirikari ni uriko? If you want to remove our trousers and whippers on the buttock, go ahead. We don't have the money. Wege na urumwe wa Mugikuyu ugatuika niyo ndama ateti megwateire. We are where we are today because of it is because of Uhuru Kenyatta. Ihinda ni kinyu twarie maria matukonie ithui nyumba ya Mobi. Uri ndiye gutari na minwe maandamano maria mareho ni papa wa nyuka wa nyuri guti mundu aravu nyitanira na Kariuki wa Ndwati akiunanira Njong'wa na ateti o hamwe na atongoria makirunga ici ni o muthenya wa mwambĩrĩrio thaa 2 cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia hwaĩ-inĩ tukigereka gabiro utongoria wa bururi tabarĩra-inĩ ya kuendete ya kurunga igĩrĩ gũkũ kwa Muthingi TV kĩhumo gĩa gũtherema. Gutiri ngware ebiso nikio na ithue ria nauma ngoi-ini tukiumagara tukeribariba niguo tukahange guku ari tabarĩra-inĩ ya mwihang'eri guku kwa Muthingi TV. Uguo ni tutambũrĩte kĩo na werutĩri waku mĩethere-inĩ nikio tukaga o hau haku wĩra-inĩ tukagĩa gĩikaro tukamenya ũhangaga atĩa na wanjĩrĩirie atĩa. Thondekaga indo cia thukuru kuma baby class. Ngiandĩkwo nĩ mũthuri wĩho andĩkĩtwo kĩbanda kĩ harĩa rũgongo. Thiko ya 18 mweri wa 3 mwaka wa 2024 ni mwoko wakwa ati thiko yaku no irakiambiriria orowega ari ni kiambiriria kia wiki ino njero ya mweri wa 3 ni ndoka ngumenyithia ura bururi wa gitindo kigarura ngurehere riboti kuma county tiganite goko bururi wa Kenya nginyagia riboti kuma Jawai toka cia bururi tukorokio gunya riboti cia mathako. Macio no wa mamwe maria tugukahariririe guku kwa Muthingi TV gikojini gitu kia mohoro muthenya wa muthi tugagiteka muno ni we gwitikire gutwana ithiririkana ati gikojiro giki gitu turakimemera kia imwe kwa imwe nende-ini citu ciothe cia ukinyaniria
wathie kuria mwena wa Facebook ugutokora @muthingi TV waikuruka kuria mwena wa YouTube ni @muthingi TV na ni hingo ciothe gikarira gitege kikyo memere kiajetikaga wa Arimu wa Kimani na riu tukiambiriria ni ati guku uteti ugithie na mbere kunyita thinga sector itiganite guku bũrũri-inĩ wa Kenya na njira ya ateti guthie na mbere kwihurira defe hari sector itiganite ruhonge rwa Arimu rwa Kesa rwa county ya Naikuru nirurutete mukana mururu kuri ateti othe kwaya gukorwo makingirania hari sector ya githomo gukorwo makiguciriria ndeto ya uteti kana kwihorera defe kuria ruhonge ruru rugete ati ateti makoretwo makiagagia Arimu na njira ya uteti na njira ya gukorwo makingirira Arimu anene macukuru-inĩ ma secondary guku bũrũri-inĩ wa Kenya ni riboti ĩrĩa ĩragĩtũhingũra gĩkũnjĩro gitũ kĩa mohoro mũthenya wa ũmũthĩ. Imekuwa ni kama mtindo wa huyu mwanasiasa maarufu kwenda katika shule na kumwaibisha mwalimu mkuu, na tuna watoto na wazazi, tunashindwa sisi tutaweza kuangalia vipi hawa watoto na tupatio heshima, na hilo ndio jambo muhimu sana. Tukifanya makosa, kwa sababu sisi ni binadamu, kuna ile njia ambayo mwafaka ambayo inaweza tumika. Tuna wakuu wetu wa elimu kutoka kwa waajiri wa elimu TSC, tuna wakuu wetu kutoka kwa Wizara ya Elimu, Ministry of Education, na kuna vile ambavyo malalamishi yanaweza kuangaliliwa bila kudunisha hadhi ya mwalimu yoyote. Na hilo tu ndio tunaomba kutokana kwa wanasiasa wetu, ili walimu wakienda shuleni awe na nguvu ya kufanya kazi. Na kĩo kĩama kĩa Arimu arĩa mathomithagia ciana iria irĩ mawathe gũkũ bũrũri-inĩ KUNCET nĩ maikĩtie ritana kũrĩ thirikari gũkorwo ĩkĩmagacĩrithĩria rĩera rĩa kũrutĩra wĩra, na kũrĩa kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama gĩkĩ James Toro nĩaugĩte atĩ thirikari ya Kenya Kwanza nĩ ĩbatiĩ kũmeciria na mũkorwo ĩkĩmongerera njoherera cia mĩcara oro hamwe na kumaigira kigina kia bilioni 5 niguo kuhota gũtabania mibango ya mathomo hari thukuru ici. There is non-payment of special salary by Teacher Service Commission, and we are urging now the Teacher Service Commission. This allowance have stayed for over 10 years, so we want 2024-2025 financial year that allowance to be increased from 10,000 to 20,000. That's the voice of teachers of Kilifi and the country at large. We are faulting the Ministry of Education. This is also a concern here in Kilifi and countrywide, where registration of units takes a very long period. So we are asking our EACs across the country to pull up their socks. We are operating with 7,600 teachers, and there is a backlog of 5,000 teachers who are going to be deployed in the special unit coming next term, that is from me. But some of the teachers are receiving letters being deployed from regular schools to special units and other special institutions. Tunasema kwamba walimu wote ambao wanahusika katika mafunzo ya watoto walio na ulemavu wamekuwa wakipitia changamoto mojawapo ikiwa kwamba walimu wana matatizo kwa sababu pesa walizokuwa wamepewa ambazo ni 10,000 kwa kila mwalimu anayefundisha watoto katika hiki kitengo imechukua muda ama imekaa miaka mingi sana. Kwa hivyo tunaomba kwamba waweze kupewa nyongeza kwa haraka, na hili ni swala ambalo linagonga kila mwalimu katika nchi yetu ya Kenya. Kwa hivyo tunaomba kwamba
ile 10,000 iliyokuwa tunashukuru sana, lakini tunaomba waongezwe pesa ambapo kwamba hata ikifika 20,000 tutashukuru, kwa sababu tunajua kwamba maisha yamebadilika, uchumi umepanda, na hawa walimu ni wanadamu kama wale wengine, wanahitaji kupewa nyongeza katika sehemu hiyo ambayo ni special. Naguo mubango-inĩ wa gũtigĩrĩra atĩ mbeũ njĩthĩ nĩ maiyũkia mĩeke ya mawĩra harĩ nenda-inĩ ciothe cia ũkinyanĩria ya kĩrĩu, wabici ya wodi ya Karumande harĩ ũnyitanĩri-inĩ na rũhonge rwa Ajira Digital gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ manjĩtie mũbango wa gũthomithia mbeũ njĩthĩ ũrĩa mangĩgunĩka nĩ nenda ici cia ũkinyanĩria ĩta njĩra ya kũhũrana kana gũkũra mbeũ njĩthĩ kuma kwĩ ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia oroho na njohi ndũrũ. Mũbango-inĩ wa gũthara andũ ethĩ na gũtigĩrĩra atĩ nĩ maiyũkia mĩeke ya mawĩra nenda-inĩ cia kĩrĩu, gĩkundi kĩa mbeũ njĩthĩ nĩ magomanĩte kanitha-inĩ wa St Mary's Karumande ita rĩrĩ makĩamũkĩra mathomo ma kũgunĩka na nenda ici, kuona atĩ nĩkuo bũrũri werekeire. Kũhetũkĩra ministry ya ICT rungu rwa Ajira Digital, mbeũ njĩthĩ aya nĩ mateithĩrĩirio ũrĩa nenda ici irarĩha na gũthondeka mĩeke ya mawĩra. So leo tumekuja hapa tusome na a digital company enye wametusaidia sana by the way. Hii inatusaidia ku add value for the youths wenye bado yet hawajapata kazi. Wakikuja huku, it's a nice thing for them because actually tuna earn in hard work and hard work pays. MCA wa wadi eno Karo Murithi na ũrĩa wanjitie mũbango ũyũ wadi-inĩ yake nĩaugĩte atĩ mbeũ njĩthĩ matikoretwo makĩgunĩka na mĩeke ya mawĩra, nĩkĩo tabarĩra ĩno yanjĩtio mwena ũyũ. Na ayuthi maitũ rĩmwe nĩ monaga ta makoragwo makĩriganĩra, na niĩ ndĩ nyina wa ayuthi ana me nyũmba ndĩngĩtĩkĩra kũriganĩrwo nĩ ayuthi makwa ma Karumande, na tondũ nĩ anake avinyaru mũno na especially vinda rĩrĩ Nĩaugĩte atĩ kuona nĩ ũndũ wanjĩtie kũheana maciaro kwĩ amwe a mbeũ njĩthĩ mena mũbango wa kuongerera ceceni makĩria matũra-inĩ nĩguo gũtigĩrĩra mbeũ njĩthĩ nyingĩ yakinyĩrĩrwo nĩ motungata maya nginya icagi-inĩ. Gũtĩna mawĩra marĩa maroneka thaa ici, na no turera yuthi maitũ maume na kũu mĩtũrĩre-inĩ o matũraga ngona ta mũtongoria ndũngĩra mũndũ tiga gwĩka ũndũ ũyũ na ndũramuonia ũndũ ũngĩ mwegega ũrĩa gwĩka nĩgetha vote gwĩtũria. Koguo nĩkĩo ndĩrugire nĩ ngũrora out this program mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ũndũ ũrĩa ũiyũkĩtio na njĩra nene nĩ mbeũ njĩthĩ aya arĩa maugĩte atĩ nĩ mamenyete bata wa nenda cia kĩrĩu ĩkuruhanio na mĩhũthĩrĩre ĩngĩ o yothe. Online business ĩkĩmotivateaga andũ na kwani nimekuwa makiuma kwĩ maũndũ arĩa maramacokia thutha na kũruta wĩra, tondũ ingĩ kwa mũndũ narabota kwan hawali na nena knowledge icu nekuona gũkĩra gũ time waste na kũthi kũnyua njobi. Maugĩte atĩ nĩ makũhũthĩra mĩeke ĩno nĩguo kuoya mĩeke yothe nenda-inĩ handũ ha kũhũthĩra ũrĩa gũtagĩrĩire. Mathomo marĩa twathoma ũmũthĩ nĩ twatetheka kuona ona rĩrĩa twĩ mĩciĩ thaa maitũ tũrĩutĩrĩicaga na kũhũthĩra ũboro wa kwetha mawĩra online, tukabingũra thimũ citũ data tũtirĩbũthagĩra no ũboro wa kũruma na kũu online tũrĩkoragwo tũkĩetha mawĩra, koguo tũrĩkoragwo busy tũkĩetha mbeca kũhetũkĩra online. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV ngetwo Kĩng'ori wa Gatundu. Nake mũmbunge wa Ugunja na ũrĩa nĩ mũnene wa arĩa anini bunge-inĩ ya bũrũri Opiyo Wandayi nĩ atetetie nĩ ũndũ wa kuongerereka kwa ũhagũku wa ũgitĩri mwena wa Nyanza, na kũrĩa atarĩirie atĩ aikari nĩ magĩte thayũ kũhĩtũkĩra ũici wa mahiũ na njũragano mũno kũrĩ atwarithia a nduthi a gĩcigo gĩkĩ. Rĩu Opiyo Wandayi nĩkĩtie thĩtana kũrĩ thirikari nene kũgerera ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ gũkorwo ikigacirithia ũgitĩri gũkũ mwena wa Nyanza. In this place, the level of insecurity is now unbearable. Our people here can no longer even keep livestock, especially cattle, because of rampant cattle theft. Our people here are being killed like chicken, sometimes as early as 6 p.m. Especially my youth, the border riders, are really facing serious problems of insecurity. People are being killed in broad daylight, sometimes as early as 6 p.m., sometimes 7 p.m. And they can't actually
walk freely in their own neighborhoods as a result of the skyrocketing levels of insecurity. So we are calling upon whoever is responsible, the Inspector General of Police and the Cabinet Secretary responsible for Interior, to do something about it, and very urgently so that our people here can live in peace, can live in an environment which is secure, for them to go about their day-to-day businesses, knowing that they are protected. The cardinal responsibility of any government which is in power, regardless of how that government came to power, is to protect the lives and property of wananchi. If a government cannot protect the lives and property of its people, then that government has got no business remaining in power. Insecurity. The other day in Kisumu, we were not very happy with the level of insecurity in the city. And that's why we have taken it to the doorstep of the minority leader to issue a strong statement in Parliament. Because the issue of insecurity in Nyanza region and all parts of Kenya is worrying. You can not have young boys between 18 to 23 years killing people, mugging people, raiding people. They will kill police officers. Yeah, the police has no problem. The police cannot patrol without fuel in the vehicle. Yes. The police cannot patrol without any facilitation. You cannot tell me that the whole of Siaya you have few patrol police. Na murori witho ni otoko tukio kamwe kiga gwikiria ndugathi haraya nturashokereria na mangi maingi. Utongoria uria munene wa bururi uka nginyagia hau hakuja Wanjiku ni kurira ararira woyi wakwa ko ni kurio hakwa ni no nyende maandamano mambie rucio tondu thirikari no ni tuhinyiririe haria tukinyite ati acio me ofisi-ini cia ubunge na kuria kungi ti aria twacagurire acio nio meheire mandate ikae thirikari iratwendera atia. It is my duty and indeed the duty of every citizen of Kenya to pay their share of taxes. There are a number of proposed tax measures which will have significant negative impact on taxpayers. Kiuria gia kuongerereka kwa garama ya muturire ikionekana gwakiriria o gwakia. Kuma riria ndeto cia Ugikuyu ciokire bururi uyu noguo njohira ingihire kuma kuri anake a Gikuyu. Hihi murugamo wa thirikari ni uriko? If you want to remove our trousers and whippers on the buttock, go ahead. We don't have the money. Wege na urumwe wa Mugikuyu ugatuika niyo ndama ateti megwateire. We are where we are today it is because of Uhuru Kenyatta. Ihinda ni kinyu twarie maria matukonie ithui nyumba ya Mubi. Uri ndiye gutari na mino maandamano maria mareho ri baba wa nyuka wanyu gutiri mundu aravu nyitanira na Kariuki wa Nduati akiunanira njong'wa na ateti o hamwe na atongoria makirunga ici ni o muthenya wa mwambĩrĩrio thaa 2 cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia hwaĩ-inĩ tukigereka gabiru utongoria wa bũrũri tabarĩra-inĩ ya kuendete ya kurunga igĩrĩ gũkũ kwa Muthengi TV kĩhumo gĩa gũtherema. Gutiri ngware ebiso nikio na ithuĩ ria nauma ngoi-inĩ tukiumagara tukeribariba niguo tukahang'e.
goko alitafarira-ini ya mwihang'eri goko kwa Muthingi TV. Uguo ni tutambũrĩte kĩo na wĩrutĩri waku mĩethere-inĩ. Nikĩo tũkaga o hau haku wĩra-inĩ, tukagĩa gĩikaro, tukamenya ũhangaga atĩa na wanjĩrĩirie atĩa. Ndekaga indo bundi, ndekaga indo cia thukuru kuma baby class. Ngĩandĩkwo nĩ mũthuri wĩho, andĩkĩtwo kĩbanda kĩ harĩa rũgongo. Nĩ o kiumia wa kerĩ ciĩhanda thaa 2:30 nginya thaa 3 cia ũtukũ. Tabarĩra-inĩ ya mwĩhang'eri o gũkũ kwa Muthingi TV, na ni Mwangi wa Mũrugi. Ne twagicokereria ririkana turamemereke imwe kwa imwe nenda-inĩ citũ ciothe cia ũkinyanĩria kũrĩa mwena wa Facebook nĩ @Muthingi TV, waikũrũka mwena wa YouTube nĩ @Muthingi TV. Na rĩu tũgĩthiĩ na mbere tũraingĩrĩra na riboti ya mũgomo wa mandagĩtarĩ gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya, na kũrĩa thirikari ya Kenya Kwanza nĩ thiĩte na mbere kuorotwo nĩ ũndũ wa kwaga gwetha kĩhonia kĩa naihenya harĩ mũgomo wa mandagĩtarĩ ũrĩa ũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ. Mũnini wa gavana wa Machakos Francis Mwangangi nĩaikĩtie eretana kũrĩ mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto wa gwathana gũcokereria kwa motungata harĩ rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Our government, which we respect, is not doing service to Kenyans when it comes to devolution. Church in Kenya stood with this administration. Sisi zote tunakumbuka Mheshimiwa Rais akienda kuomba kanisa mpaka askari wanatupa tear gas kwa kanisa. Lakini kanisa Kenya ikasimama na hii serikali. What has happened? Tunaambiwa madaktari wamestrike and it is going days, weeks, na inaendelea na waziri ako ofisi. Hata hatujawasikia yeye amekutana na madaktari kuzungumza haya mambo. I think I agree. It is high time President of the Republic of Kenya, wakati umefika aingilie haya maneno ya afya. Otherwise, the state of health in this country is going to deteriorate, is going to collapse, and that is not what we want. We do not want Kenyans to be exploited in private health care facilities. We have public health care in this country. So, rais wetu tafadhali, wakati umefika. Wewe mwenyewe ni wewe, watu walikuchagua. Si hawa watu wengine wanasimamia afya ambao hawakai kama wanaelewa jinsi wa Kenya wanahangaika. It is good it takes lead. It is just like the same. Here in Machakos County, you wake up so early to go and elect the governor and the deputy. Wakati kuna shida, angalieni hao watu. Hawa wengine wote wamepewa kazi na hao. So, I think it is not enough for Minister for Health to resign. She can be taken to other lighter duties. So vile naona sioni kama she's managing well healthcare in this country. So, na Wakenya ikiwa walisimama na hii serikali ikiwa inaambiwa haiwezi na ikaingia. Na wakati umefika sasa na hii serikali pia isimame na Wakenya. And we fix what the problem is as far as healthcare in this country is concerned. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mũbango wa support community led response ũrĩa ũtongoragio nĩ gĩkundi kĩa atumia a arĩithia a mahiũ kuma kaunti ya Isiolo nĩ hotete kũrũmbũiya aikari a kaunti ĩno na njĩra ya kũmahũra njeki mwena-inĩ wa mathomo na ũrigitani, na kũrĩa kũringana na mũikarĩri gĩtĩ
wa mubango uyu mundu ugwitwo Rukia ne ugite ati mubango uyu uteithagia andu a itura kuria ikari aya amatura makoragwo makihurwo jeki hari kwigacirithia miturire-ini yao. Nafanya kazi na Pastoralist Women for Health and Education. So leo tuko na furaha, tuko hapa tukilaunch project inaitwa Support Community Led Response. Ni project ambaye ni pilot. Tulianza last year November na itaisha hii March 31st ama 30th. Inalenga community initiative where there is something however small. Hata kama kuna kitu kidogo ambayo community walikuwa wanafanya, so we top up with something small so that inakuwa project ambayo itasaidia community. Na vyoo 12 ya wasichana. Na ukiangalia mambo ya vyoo, wasichana wanatakana watumie mlango moja, wasichana 25. Vijana tuko na choo 10. Kwa hivyo leo ninazungumzia nikisema shukrani kwa hii shirika letu la Pastoralist Women for Health and Education, maana waliweza kufika kwa jamii yetu ya shule, yani Burat, na wakaweza kuomba, tuko na shida ya darasa. Dhahabu Abduba, mimi ndo program officer. Kwanza project yetu tulisema ni community led. So we went to the community. First tulikuwa na community dialogues. At Wabera ward na kulikuwa na Kulamawe ward pia. So Kulamawe location and Akina ward. So we were able, community wakajitolea priorities that their needs ni hii na hii. So that's why tukaamua, tujaamua sisi kama group, kama NGO, lakini community waliamua that these are their priorities. Hii ndio ikaleta nini? The 19 groups. The 19 groups, 15 ni kutoka Wabera ward na 4 ni kutoka Kulamawe. Wameagiza, wamepatiana pesa za kutosha ya kununulia hawa specialist. Wengi sasa wamepata na wamefaidika. Kama tuko na afya. Kwa hivyo tunawaomba muendelee, mutimize ile lengo mlikuwa mnataka kufanya na hiyo pesa kidogo. Hakuna kitu kidogo ile inatoka kwa mfuko wa mtu. Nake mutongoria wa bururi Ndagĩtarĩ William Ruto muthenya wa umuthi nakorirwo kigomana na arugamiriri a rurenda rwa kinyanĩria rwa Facebook mwerekera-inĩ wa kwarĩrĩria ciĩgiĩ ũramati na wagĩrithia wa rurenda rũrũ kuri aria othe makiruhuthagira gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Nĩ hĩndĩ ĩno kũrĩa William Ruto nĩaugĩte atĩ nĩmekũiguithaniria ũrĩa megũteithia onjoria anini na athondeki a thinema cia nenda-inĩ kugunĩka makĩria harĩ ũhũthĩri ũyũ wa nenda cia ũkinyanĩria ya Facebook. Ladies and gentlemen, give it in the country. The monetization exercise is also going to be available on M-Pesa. I think many people have been wondering, how do we do this? Because not many of our content creators have credit cards or other instruments, financial in nature. But I was very happy to hear that the team from Meta have already carried out experiments and that it works. And therefore, in the next few weeks and months, it will now be possible for our content creators to transact using the M-Pesa platform, which is a much more easy, accessible, and a space where many Kenyans interact much more freely and much more comfortably. So again, that is one step that would make it much more easier for our content creators across Kenya and many people participating in this space. Technology doesn't stand still. The internet is not a static thing. We are on the cusp of a complete transformation in the way in which we will interact with each other and access the online world as these new generative AI tools become much, much more prevalent in our everyday lives. And
we are very keen at Meta to work in partnership with this great country and, of course, others around the world as we navigate those huge changes. That you're also keen, and I want to commend Meta Group alongside all the other players for being keen on safety and making sure that we have the right content and we do not have content that can be abused in that space. Again, we're going to work with you. The government of Kenya is going to deploy whatever resources we have to work with you to make sure that that space is secure and we minimize content that is undesirable. Imwe kwa imwe rĩu tũingĩre kũrĩa iharo-inĩ citũ na kũrĩa Young Kings kuma Dandora na Dagoretti Mixed Girls nĩo marahotanire ikereka arĩa kana mbĩtĩka-inĩ cia gĩkombe kĩa Safaricom Chapa Dimba kũrĩa Young Kings marahotanire na bao 6-1 making'ethanĩra na kĩrabu kĩa Dagoretti Lions mwena wa Nyarari nakwo Dagoretti Mix marahotanire Miseri Kadiao Queens kuma Makadara na bao 6-0. Young Kings na Dagoretti Mix marainukire na kimajika kia 250 irabu ici ikarugamira Nairobi kireka-inĩ rĩa final mbĩtĩka-inĩ cia Chapa Dimba mwena wa Kisumu kana county ya Kisumu harĩ mweri wa kana mwaka ũyũ tũrĩ. Game ya leo haijakuwa mbaya, imekuwa tu fiti, kung'ang'ana tu, kujituma, na hivyo ndo tukawin game. Katika finals tunatarajia ushindi, na tutakapopata ushindi pia sifa na shukrani tutazirudisha kwa Mungu juu yeye ndo mwenye kupanga kila kitu. Tarajia yangu katika finali ni kwenda kushinda hiyo kikombe. Juu ni mara mingi sana sisi kama Nairobi kushinda national yote. Si huenda tuna participate, tunacheza, tunarudi, tunaenda tuna participate. Lakini hii mwaka nimeprepare poa. Tulianza kuprepare mapema after national tulikuwa tu tuna train. So mimi natarajia kwenda kushinda hiyo kikombe. Wachezaji wangu mimi huenda nikiwatafuta kwa mashinani, naweza enda mahali kama Western, nisikie kuna mchezaji naongea na makoch, naona vile wanacheza, na tafuta kama mipira kama sasa Chapa Dimba kanipatia mpira kadhaa, naweza enda hapo niambie coach chukua hii mpira, akiwa na mchezaji mzuri ananipigia coach tuko na mchezaji mzuri kama. So si ufanye hivyo, hakuna makoch wa mtaa na hao makoch wa mashinani. Mimi kitu tunafurahia kwa hiyo coach yuko sahi Beldine Ademba. Mimi umuona kwa game zetu namuonanga kwa ligi, hizi game zetu asili namuona anakuja anatembea anaangalia, national nilimuona akitembea. Mimi utaka mtu kama huyo, at least hiyo ninaweza fanya channel yetu waonekane. Safaricom Chapa Dimba kwa hii mwaka, hizi miaka zote wamefanya tournament yao wanga superb. Kwa tournament zote nimeona hii Kenya hakuna tournament imekuwa mzuri kama Safaricom. Siwezi sema ni mambo na pesa tu, lakini kuangalia talent na kusaidia hao watoto. Hata ukipanga kucheza Chapa Dimba, hata kama kuna tournament nyingine, unasikia wachezaji wako wanasema coach, wacha tung'ang'anie hii Chapa Dimba. Si hatu wanaangalia wanaangalia kwa Chapa Dimba nitaonekana kwa media, kwa Chapa Dimba nitaonekana kwa ground, nitakuwa nimepata opportunity ya kucheza, talent yangu itaonekana na kila mtu. Itakuwa inaletwa ile Christopher Musoni. Aya mwirarĩri witũ hau niho ngũkorwo ngĩkĩra gaturumo gĩkũnjĩro gitũ kĩa mohoro mũthenya wa ũmũthĩ. Ngatho cia mwanya makĩria nĩ we gwĩtĩkĩra gũtwarana na ithuĩ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie gĩkũnjĩro gĩkĩ gitũ nginyagia rĩu. Ngatho cia mwanya makĩria kũrĩ arĩa othe tũgĩkorwo tũkĩnyitanĩra nao kũrĩa nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria, arĩa magĩkorwo magĩtũma ndũmĩrĩri ciao kũrĩa mwena wa Facebook. Njokerie ngatho arĩa twagĩkorwo tũgĩtindania nao gũkũ mwena wa studio, arĩa magĩtigĩrĩra atĩ mohoro maya maitũ nĩ makorwo magĩgũkinya na njĩra ĩrĩa ĩbacĩrĩrĩkĩte
mabiriria ni producer wa komodo gwetwo Mwangi wa Murugi, Salino uma modo ogwetwo director wakwa, na Aizono uma kuria mwena wa graphics. Ni higo ciothe njitikaga wa Arimu wa Kimani nguririkania ati wona sherekia kwihanda mathaa mangĩ ma hwaĩ-inĩ tũgũkorwo tũgĩtũngana oro rĩngĩ ngũrehere maingĩ marĩa andĩki aitũ a mohoro megũkorwo makũharĩrĩria na kwa ihinda rĩrĩ reke ngwendithĩrie mĩaraho mĩega.